Ona arĩmi aya makĩheagwo mbegũ cia kũhanda cia waru mũthemba wa cangi no maramũkĩra gĩthomo kĩa ũtaramu wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ wa kĩrĩu, ũtungata ũrĩa ũkũheanwo nĩ maabithaa a NYS. Makĩaria hĩndĩ ya gĩthomo gĩkĩ rũhonge-inĩ rũrũ rũrĩa rwĩ itũũra-inĩ rwa Tumaini kaunti-inĩ ya Nyandarua, arĩmi na atongoria aya nĩ matarĩirie kĩguni kĩrĩa kĩrarehwo nĩ gĩthomo gĩkĩ, makiuga nĩ gĩgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi wa waru. Tũrĩte na thĩna, tũtarĩ kũrĩa tũrorete tũrĩ arĩmi, tũkaga mũtũnyiti guoko, no rĩu ndagĩka ĩyo hau tũrĩ twathiĩ ũguo mama kaunti nĩ twathonga. Tũtamenderia waru gĩkundi tukiga tukamathomithia tukamonia ũrĩa waru wagĩrĩirwo kũhandwa. Arĩmi aya mongĩtwo ikundi-inĩ makĩria ma 80 na bata mũnene nĩ kũmacokanĩrĩria na kũnyitanĩra ũkũria-inĩ wa mbegũ itarĩ na mĩrimũ na makĩria kũmahotithia gũtheremia mbegũ ici matũũra-inĩ. Ũguo nĩ tũgũthomagithia groups. Ta rĩu thaa ici tuna group 20 cia kuma Nyandarua. Right now ndĩna ikundi 88 groups. Matingĩahota gũka gũkũ othe, aya nĩ representatives ao, naya wona makuwa waru ici, makuwa mbegũ ici, megũthiĩ macihande kana macio replicate kana macihande nĩgetha manengere andũ arĩa angĩ a ngurubu. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ augĩte ũrĩmi wa waru nĩguo wĩkĩrĩirwo mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na ũguo harĩ bata wa arĩmi gũteithĩrĩrio kũgĩa na mbegũ iria ikinyanĩirie ikĩro itemi-inĩ rĩa kuongerera magetha mao. Ũguo arĩmi arĩa twĩ nao haha nĩ megũkua mbegũ ici, no mbegũ ici ti cia kũhanda directly, megũthiĩ macihande cirute mbegũ ingĩ mahe ngurubu ciao, nacio ngurubu icio ihote kũhanda waru icio. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NYS mwena wa Tumaini Moses Nyaga ahinyĩrĩirie arĩmi gwĩkĩrĩra kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wao. The county women rep atũgũrĩra waru nĩ tũkenaga mũno tondũ nĩ atwethagĩra arĩmi na tũkamathomithia na tũkamenya Kenya nĩ ĩrathiĩ from one level to another na ũrĩmi tũkĩmenyaga waru o mũndũ ũyũ nĩ namba 2 kuma kũ Mbembe. Ũguo nĩ ũndũ wa bata mũno tukithia mbere kũrĩma waru. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tumaini Ol Karau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.